Mũthingĩri-inĩ warĩa gĩtũgũ Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo kuma kĩhumo kĩa irathimo kũrĩ seneta wa Kirinyaga Charles Kĩbirũ ũrĩa ũrugũrĩtie kĩoneki gĩa kũrũĩra gĩturwa kĩa gavana wa Kirinyaga na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Hivyo nikirudi hapa kuambia watu ya Kirinyaga nimefanya kazi, nitakuwa nimeongeza pesa ya Kirinyaga kutoka 4.1 billion ikuwe 7 billion. Sio ni kazi mzuri? Watu wa Kirinyaga walikuwa na ambio ati hakuna wanaume, ati ni wanawake peke yake. Leo tumeona Kĩbirũ, wacha hao kina mama wanapigana, uja katikati yao wewe. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩkinyĩtwo nĩ atongoria ngũrani arĩa nĩ hamwe na gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi, mũmbunge wa Mathioya Peter Kĩmari, seneta wa Siaya James Orengo na mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri John Mbadi. Kĩbirũ augĩte nĩ akinyanĩirie gĩkĩro gĩa gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga arĩ na hinya mwerũ wa kĩama kĩa Jubilee. Mũno na atongoria mangĩhĩtania siasa no ndemete ndudu tuthitanene na thuri tumete ndudu nigetha tuhote gukorwo tukimoria tukunyitana atia muno twana ta andu a Kirinyaga na keri twana ta ruriri. We are in Kirinyaga is ours and nobody can tunya Kirinyaga. Gutire mundu agegirirwo gututunya Kirinyaga kana teguo mbere ya githurano, before election, after election tutakuwa watu wa Kirinyaga. Gĩturwa-inĩ kĩrĩa kĩgucĩrĩirie ahũranĩri matanyihiire 6, Kĩbirũ arauga ciranĩro iria akuĩire mũingĩ wa Kirinyaga nĩ tigiti wa mbere kuona nĩ ũrĩa ehotorete kwarũra ũthiũ wa Kirinyaga agĩa na mweke wa gũtungata ta gavana wa gatatũ Kirinyaga. Arĩa twauga hatigaru tondu kanyamũ gatirĩ karaiga na mondorĩ gakiume handũ harĩkũ. Mwana Kĩbirũ nĩ mũthuri, nĩ mũrata wanyu, nĩ mũrata witũ etiguo nĩ mũkũmũtirĩrĩra atuĩke gavana wanyu heo mũthĩgi. Atongoria arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ morĩtie mũingĩ wa Kirinyaga gwĩcũrania kerĩ mũira matuĩte matua ma mũtongoria ũrĩa marenda gũkũ makĩhũrĩra ndebe ngwatanĩro ya President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Lakini sasa ile unapiga kura, fikiria na mimi siseme tu kwa sababu tunataka power for power's sake. Wakati Kenya ilikuwa na msukusuko mengi sana baada ya uchaguzi wa 2017, hawa viongozi wawili Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga wakafanya handshake, na mnaweza sema Kenya sasa inasonga mbele tena. Nawaomba na gavana Mũrĩithi, nawaomba mkirudi huko mwambie baba akuja achukue Martha kama running mate. Gatagatĩ-inĩ ka ahũranĩri angĩ arĩa meyumĩrĩtie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na gavana wa ihinda rĩrĩ Anne Waigũrũ, mũmbunge wa Kirinyaga Wangũi Ngereche, mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua, mwonjoria Coba wa Ndau, mũnini wa gavana Kirinyaga Peter Ndambĩri, gavana wa mbere Kirinyaga Joseph Ndathi gatagatĩ-inĩ kangĩ. Gĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.